Aya, katurore mareme gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa gatano na itambĩte kũingĩra ngathĩti-inĩ oreti rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya The Standard bishana na bisa ya page 1 ni President William Ruto we haha karatathi-inĩ gaka ka mbere na gatheti-inĩ gacoka kandĩka head in the sand. Gatheti-inĩ roiga atĩ President ahana ta ũrĩa kwĩragwo atĩ nyaga ũrĩa ĩragwo atĩ nĩ ahithaga mũtwe mũthanga-inĩ, na gatheti-inĩ gacoka gatarĩria mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũingĩha, andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathire na mbere na kũgĩa goro. No President no gũkirakirĩte andũ arĩa mamũteithagia wĩra ta Minister wa Energy na Minister wa Mbeca, ona no gũkira makirĩte a Kenya no gũkaya marakaya gĩkayo gĩkĩ kĩao nĩ ta gĩtaraiguo nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkondo wa kũhũthia ngarama na kũhũthia mũrigo, na nĩ ta President na arĩa mamũteithagia wĩra makirĩte magakinya magakorwo magĩciria atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkwĩyeheria guo mwene. Nĩkĩo gatheti ĩno roiga matirenda kuona na matirenda kũigua gĩkayo kĩa mũingĩ. Gatheti ya Daily Nation, Kenya risk US sanctions over Russia war. Gatheti nĩ ratarĩria atĩ bũrũri wa Kenya wahota gwĩkora wĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ ũndũ wa andũ a Kenya gwĩkora nĩ makoretwo magĩtwarwo mbara-inĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na bũrũri wa Ukraine. Gatheti nĩ ratarĩria ũrĩa Kenya ingĩ mahenetio na magekora mbara-inĩ cia Russia merĩtwo matwarwo mawĩra mangĩ ma bata. No kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩkinyĩte kũrĩa Amerika, ona kũratuĩka kwĩna bill ĩratemanio bunge-inĩ ya kũrĩa Amerika, na maroiga andũ arĩa othe marateithĩrĩria maũndũ maya arĩa maroya andũ makimatwaraga mbara-inĩ either akorwo nĩ andũ me thirikari-inĩ kana ona thirikari yo nyene, andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo mĩkana, na nĩkĩo gatheti ĩno roiga Kenya yahota gwĩkora ĩkĩrĩirwo mĩkana ĩno yothe nĩ gũkorwo a Kenya no marathiĩ na mbere na gũtwarwo mbara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Rũgano rwa page 1 gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno roiga Ruto's point men, aya nĩo point women. Gatheti ĩno roiga Ruto's point women, aya nĩo atumia arĩa maroneka me mũhari-inĩ wa mbere gũtetera President William Ruto, maramutetera na kĩrĩa gĩothe mena kĩo, na nĩ makoretwo magĩtuĩkania kũndũ na kũndũ makiugaga President nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthikĩrĩrio, President nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo itĩna rĩake rĩrĩa wathani thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na gatheti nĩ ĩraria ũhoro wa Rebecca Maina, nĩ ĩraria ũhoro wa PS wĩtagwo Mary Muthoni, ũhoro wa Minister Alice Wahome, Governor wĩtagwo Balile, nĩ ĩraria ũhoro wa Governor Susan Kihika, nĩ ĩraria ũhoro wa Governor wa Igũrũ, nĩ ĩraria ũhoro wa Senator wĩtagwo Karen Nyamu, Sabina Chege, andũ ta Betty Maina, acio the me wĩra-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka o tiga gũtigĩrĩra President maũndũ make ma kwenda gũthurwo tamu ya kerĩ nĩ magacĩra. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti ĩyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ mahana ũguo na ngĩambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, na gatheti ĩno ĩkaria mũno na ĩkaria na ũrikĩru maũndũ maya mothe megiĩ gĩthĩna kĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ bei nene ya betũrũ. Koguo ĩno nĩ gatheti ĩmũrĩkĩte ndeto ĩno na ĩkarikĩria gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno roiga ũyũ nĩ President ũthikĩte mũtwe wake mũthanga-inĩ. Ng'ano cia kĩroma nĩcio cioigaga atĩ nyaga nĩ ciĩmbĩkaga mĩtwe mũthanga-inĩ ciĩcirĩtie thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũgũthira. Nĩ kuga kwaga kũrũmbũiya thĩna ũrĩa we nowe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩũrũmbũiya wĩcirĩtie kana ũkehenia atĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ gũkorwo ndũrawona gĩkĩ kĩũndũ nĩ gĩgũcoka gũtuĩka atĩ ti gĩthĩna, ũgeciria thĩna tondũ ndũraũrora atĩ thĩna ũcio nĩ ũgũka wĩyeherie. Gatheti ĩno roiga ũguo nĩguo President na Minister wa Energy Opiyo Wandai na andũ arĩa angĩ makoretwo magĩteithĩrĩria President, ũguo nĩguo mareka. Marakara ma mũingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyũmba nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa maguta. No President William Ruto no mũtwe ahithĩte mũthanga-inĩ ecirĩtie thĩna ũyũ agakũrũmbũiya thĩna ũyũ nĩ ũgwĩcoka kwĩrũmbũiya. Andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ maroiga nĩ gũthinĩkana marorete gũthinĩkana tondũ gũtirĩ kĩndũ marahota kwĩgũrĩra. No President no gũkirakirĩte. Mũthenya ũmũthĩ wa ũmũthĩ mũhiano ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ moigĩte gũtirĩ wĩra ũgũthio nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũigua mateta ma mũingĩ na nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre kũrũmbũiya thĩna ũrĩa wĩho ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ thogora mũnene wa maguta. Ene ngari ici nĩ maroiga atĩ thogora mũnene wa maguta nĩ ũgũtũma ngarama ya ũkui ĩthiĩ igũrũ tayarĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kuonekana. No maroiga bei ya irio nĩ yambatĩrĩte na Kenya nĩ maroiga maica mothe nĩ mekũrema. Ona Kenya nĩ aingĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ marathiĩ toro matarĩte tondũ maũndũ mothe marĩa marahota gwĩka maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ ha kũrema. No na kwĩna mathĩna maya abitha thirikari matirenda kũmenya, matirenda kũigua ruo rwa mũingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrakaya. Aya nĩ andũ maroneka kamekĩrĩte baba matũ. President we ona ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ arĩkĩtie kumagara. Nao abitha thirikari matironeka mena kĩeha kĩa mũingĩ orona hanini. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard.
Kenya mena thina uterega kuonekana uyu ni thina wa kibesha kana thina wa kiuchumi oho tha icio guo mathogora ma indo ciothe no kwabatira marabatira gaka ni kaundu gathinikanĩtie mafamily maingi kwi family ikinyite handu ha kuremwo ni kwigurira kindu kiria maraguraga no na Kenya magithia na bena gukaya ni undu wa ruo ruria mena guo afitha githirikari matironeka mena bata wa kuroboya makaya maya ma mwingi ona kieha matironeka mena kio muno tondu no gwikorwo matiraigua ruo ruria Kenya maraigua mundu utaiguaga ruo rwaku no age kumenya oroiga atia hani haria heragwo ati mureina giciko ndamenyaga mureina kana ni arahia twina thina nginya wa mawira guthira tondu kambuni nyingi na mawira irafutana na kambuni itirandikana mawira ni undu wa garama ya uhuri wa biashara gukorwo ni yabateire no bado gutire mundu wi thirikari ni uroneka ena kieha ati thina wa wagi wa mawira handu ha gwikorwo ukihutha thina uyu rathie na mbere na kwihiriria gatheti ino Niroiga President William Ruto na Minister wa Energy Opiyo Wandai na Minister wa Besha witagwo John Mbadi all the strategy ra manoneka mena yo ni kuhitha uthio wao matikone ruo na matikone thina wa muingi no na mahithe ruo mahithe uthio wao ruo roro rwa muingi tikuga ati ni guthira Kenya no gukaya marakaya tondu maundu marathie na mbere na kuritoha ogukeire ni gukoretwo na miario tararingana egi mathogora ma maguta na rege ningi ona tukaigwa miario tekuringana egi gikiro kia maguta maria meguko bururi-ini tukerwo maguta maria mekuo ni maiganu no Kenya ni marekoraga mathie kugura maguta makerwo maguta gutire na hindi yo thirikari yugite ati maguta maria meguko bururi ni maguta maiganu ningi tukerwo horo wa bei ati bei ndi kuongererwo na bei ni gwikorwo ikirwo buyo no ningi oro hindi yo thogoro ukambatirio na thogoro ukambatirio na gikiro gitari kionekana kuma hindi ria Kenya yagire wiyathi nikio wa Kenya mena mathuguta manene na Kenya mena mathuguta tondu ni mageretie kwiyaria Kenya ni mageretie guthaithana no Kenya matirona kahe mundu urenda kumathikiriria no na kiha kingine giki ona muingi wina mathina maya mothe ateti no menyonyo marathie na mbere na kuhura na makiaragia miario itari na njira na muno ateti maroneka ni campaign mareka nikio muthenya wa muthi undu uria munene mararia ni uhoro wa uria mabatie gukorwo makiheo matina ma wathani rita ringi thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 Kenya gwatwikire mathina ma muingi ti kindu kiria gikorwo kina bata ni uria muteti egwikorwo agithie na mbere na kwihonereria na ona tahingitie maundu maria rire muingi agathie na mbere na kuga ni abatie gukorwo akierohirio ihinda ria utungata athie na mbere na kuhenia muingi mwaka wa 2027 na ithurano icio cia mwaka ucio maya nimo maundu maria maroneka mena bata gukira maisha ma Kenya na ateti aria mabatie gukorwo makiromboya Kenya matirenda kumenya kana Kenya acio ni magaikorwo makinyeirie mwaka wa 2027 matire na kieha andu aingi ni twiga ona marathie toro matarite aya ni andu matangihota hihi na gukinyeria mwaka wa 2027 mari haria mari no ateti matirenda kumenya kana andu acio ni megukinyeria mwaka ucio tha icio muteti arugama no kuga roiga ni abatie gukorwo agithurwo mwaka wa 2027 handu ha kwamba kuroboya ruo ruria Kenya mena ruo muthenya wa umuthi Arunamwa President William Ruto riu kunatwika ona ni marera Kenya mahoere bei ya maguta maroiga ati twahoya thogora wa maguta kiundu-ini kihana magic ati thogora uyu ni ugucoka thi no maroiga uguo o me handu hega matare na thina ni ta mundu ndoritie irio agacoka kaihuria ingi kanua na mundu ucio ni arera mundu urakua ni ngaragu ati ni abatie gukorwo akihoya ati ungihoya ngaragu yaku ni guthira gikiri kio kiundu kiria kiroka gikang'urikia Kenya President Naru nake maroneka tu mena bata gatheti ino roiga on trivial matters mena bata na maundu maria maroneka matari na bata muno maundu matari na bata kuri Kenya maya nimo maundu maria maroneka ni maragithia ateti na andu aria meakwina president makoneka macio nimo maundu maria marenda guikorwo magithie na mbere na kuroboya no Kenya ni guthirikana marathinikana na bata wa ateti munene uroneka ni political survival kana kugeria kwihonokia giuteti nikio mathiete na mbere na gwika campaign cia 2027 na mareka campaign ici o muingi wa bururi wa Kenya ugithia na mbere na makaya nikio riu no maheni marahena niyo maciraniro mugokoro o hindi rio no ngicuthireria wega no wone ciraniro cia mwaka wa 2022 itire cia hingio na kihane ati ona ciraniro ici cia 2022 ona itironeka kaikuhinga no riu ni mambiriirie kuigirira ciraniro ingi njeru iguru wa ciraniro cia kabere aya ni andu mathuritwo merite muingi uria mekumaura mathina na magicoka mathurwo kuoya mirigo miritu kuigirira ciandiri cia mukenya tha icio ni guthinikana ni gucoereire ni undu wa uria maundu mathiete na mbere na Commodities haririkana President William Ruto ekite campaign akiugaga ati thogora wa maguta ati ni wabatite muno na ni igaga ati thogora ucio ni ukaromboyo hindi yo ni akagirira Uhuru Kenyatta na akoiga Uhuru Kenyatta na andu aria makiri thirikari-ini ona gutwika ona akiri thirikari-ini matiramenya hathere manarehera economy ni undu wa hindi ciothe bei ya maguta kwabatira na ni igaga we angigathurwo maundu maya ni akaromboya no ni agithurirwo no riu thogora ukinyite kundu tari wakinya ori haha ni Kenya na biashara ciao ciothe
birorete guthinekana tondu maguta ni kindu giothe kiria Kenya makoragwo magika. President muthenya wa Jumamothi ni acemanitie na pastors kuma kure mwena wa Bungoma. No na pastors kana president acemanitie na pastors aya kuma mwena wa Bungoma ndendire kwaria uhoro wa thogora wa maguta aritio ro maundu mangi ya Kenya ni metereire hiya ota gukorwa kigweta kaundu gaka kegi thogora wa maguta. No president agwetire maundu megi bei ya maguta ndamaririe agicoka akiuma akiumbuka agitiga a Kenya na mathina maria turarireria muthenya wa umuthi. No tarora haha ona ataramu aria meragwo ati ni ataramu mathuro thiini wa cabinet nigetha magatithiria na president ona one maroneka matina bata wa muingi makiri na makiri ma Kenya makiremwo ni miturire biu ni undu wa maundu na maisha mothe kugia goro. Minister wa besha wetagwo John Mbadi arari kure mwana wa Kisumu na Kisumu arathiete kuhura o wa fifi wa gisiasa araritie ndagika ta 20 akiariria delegate ake make ODM no gutire handu minister aragwetete thina uria ungetheire muingi uyu wa thogora wa munene wa maguta ona kana garama ya muturire uyu ni minister oratirire akiuga uria kema kia ODM kifatie gukorwo gigikirwo hinya no uria Oburu Odinga afatie gukorwo akigitirwo karigo kana Oburu Odinga afatie gukorwo akigitirwo kana ne ya Kenya aria marathie nabe na guthinekana na Mbadi oro ucio gikire kio kiundu kiria aronaga kiri gifate gukira kwamba kurubuya mateta maya ma muingi makaya ma Kenya makoneka ti kindu uteti niguo uroneka uri iguru. Mbadi oho ni aroigaga uria president William Ruto afatie gukorwo akinyitwo mbaru ni rurire rwa Jaruo nigetha akorwo agithurwo ringi mwaka wa 2027. Mbadi kiumia kiu giothe githirite gutiri undu ungi arekaga otiga tukurura kundu na kundu akihuraga siasa cia kema kia ODM na kuga uhoro wa president William Ruto guthurwo term yake mwaka wa 2027 na ninge kuonekana agicokaniria meario na kurumana na family ya Raila Odinga. Kuratwika ati Mbadi ni siasa cia mwaka wa 2032 arabanga ni kuratwika ati ni abangite gukana huranira o president mwaka wa 2032 koguo akenya ni guthira marathina muthenya wa umuthi. No Mbadi minister obatie gukorwa kiromboya maundu ma economy wene gubanga arabanga minyonyo yake ya mwaka wa 2032 muthenya wa Jumamothi irathirire. Mbadi ni okagirira mwari wa Raila wetagwo Wini muno ni Wini kuga ati Mbadi gutiri undu ungi areka otiga gutwara siasa kuria treasury. No ataramu ni maroiga ati Mbadi agika maundu maya mothe no minyonyo ati ateti age thirikari manenda gwikithia andu minyonyo nigetha matikari uhoro wa thina uria ungetheire muingi uguo marenda kwehereria meciria ma andu maundu-ini ta maya ma thogora munene wa maguta. Gatheti ni roiga kana ataramu ni maroiga aya marenda kurehe masiasa matari na maguru meciritie uhoro uyu wa bei ya muturire wata gukorwo ni ukuriganira no ni kuriganirwo marariganirwo ati gutire mundu uriganagirwo ni muhutu ndungimwira akinya handu ariganirwo ni ngaragu ira rathie nabe na kumutindika. Kenya ni mari na mwihoko ati Mbadi ni eguteithiriria maundu-ini ma uhoreria wa economy athurwo thiini wa cabinet no ni hindi gwathukire muno maundu mothe marorete guthinikana indo ciothe no goro iragia irio itiragurika ni undu wa bei kwambatira bei ya thitima onayo ni yambatirite aciari no gukaya marakaya ni undu wa school fees na mawira kuratwika gutiri na andu aria mena mawira agikoti kubutwo marabutwo andu aya no gukaya marakaya ni undu wa magoti kuingiha muthukumi ni athinikanite ni undu wa magoti maingi ona kaigireirwo murigo-ini mahana murigo ni thirikari no mundu uria ubatie gukorwo akiromboia uhoro wa finance ya bururi siasa-ini cia kiama kia ODM na gugacoka gwakinya gwatwika ati ni kubanga arabanga uria agaikorwo agithurwo gutongoria bururi uyu mwaka wa 2032. Minister wa energy nake etagwo Opiyo Wandai ona kenano ne kandari na fatana Kenya either makwe kana maharagane gikirigitirone gikiri hakuriwe werati daki na rwebo president William Ruto guthurwo term yake mwaka wa 2032 ona muno Wandai darona bei ino ya maguta irakaya a Kenya darona maundu maya methina mĩario yake nĩronania darona bei ya maguta thari thina guku Nairobi vetro ne ciringi 214 nayo dithero ne ciringi 242 dithero marongerere na ciringi 46 na gutire kuonekana kiundu ta giki ati riu dithero yongererekete na gikiro ta giki ciringi 46 hari lita. President ni gite ati ni heria nuthu ya gikiro kia VAT nigetha bei ino icoke gutwika ni yacoka thi hindi yo niguo vetro yacokire kugwa na ciringi 9 nayo dithero ikigwa na ciringi 10 no gukoneka ino yari minyonyo giki ni kiundu andu makoretwo makigererio andu makahenyo na kuvagwo ukagwithia maguta na ciringi 10 ugacoka ukongerera na ciringi 46 kundu guothe riu fia ni nyongerere indo ciothe
kironeka bei ni thiete iguru bei ya mutu ni yabatirite bei ya maguta ma kuruga nayo ni rugite iguru bei ya shukari ni rugite iguru ona bei ya thukuma na nyanya na waru eno ni bei ya Kenya igimaremetwo ni gukinyira a Kenya igikuratwe koru kindu ta nyanya matiragata kugura tondu nyanya imwe kundu kuiginira kinyia ciringi 25 ona bei ya ukui igithia na mbere na kuongerereka andu taria makorogo makiruta wira wa boda boda maroiga ni mawira mao marathira tondu na ni mararigwo mekuongerera andu mamarihie mbeca cigana tondu ririkane andu aya boda boda ni marakinya handu makona ona mangiongerera marihi ma ukui andu aria marathie kurihia matiha korwo makihamba andu thici tondu nao matire na mbeca andu thinikio marakinya handu makarigwo mekuongerera mbeca cigana urongerera thini mbeca ingi iguru na andu aya tiete ni mathire handu mongererwo mbeca nikio atwarithia andu thi makinyite handu makaremwo ni wira ona amwe ni maroiga ni marahingurira uguo wira nigetha matigaikare mucii no gutire wira mararuta ona gutire kindu marainokia tugithie na mbere na ndeto eno a Kenya ni mangetheirwo ni moritu matari ma kawaida ni undu wa indo ciothe bei gucoka gutuika ni yongererekeire maguta uririkane ni makuanite indo ciothe na waigwa bei ya maguta ni yongererwo ukamenya ruo ruru rugukorwo ruri indo-ini ciothe tondu maundu mothe ni makoragwo mohithanitio na bei ya vetero gatheti ro ni nahungurite kundu gutiganite kwaria na muingi na marakorire kundu guothe muingi no guteta urateta gatheti ro ni rathiite kuria Mukuyu market ino ni thoko ikoragwo na indo fresh cia kuma mugunda indo ciothe bei marakorire ihuritwo maita na double kilo ya nyanya riu ni ciringi 100 kilo ya itunguru nayo ni ciringi 120 mbere yo itunguru na nyanya kilo marendagia ciringi 50 no indo ici ciongereirwo na double na kumwona makiria ma double ahoria biashara maroiga bei ino yongererekeire ni undu wa bei ya kuigo ikorwo iri iguru muno tondu ndithu ni yongereirwo na gikiro kinene muno kogwo ya ni andu maroiga matigithi na mbere na kwendia indo uria marendagia tene tondu bei ya gukua indo ici magicitwara thoko ino ni bei yongererekeire andu aingi nikuratwika ona indo ta nyanya ni matigite kugura agena oni maroiga ati toginya irio ciekirwo gitongoro kwogo indo ta nyanya andu ni maracingatheria ni undu wa bei gukorwo iri iguru ona agene maroiga irio toginya ikirwo gitongoro na uguo niguo guthiaga hindi ria maundu magia goro andu ni gucenjia macenjagia indo maraguraga magatiga kugura tondu matingiota gukorwo magicigura no thina ni ati ha turaria uhoro wa irio maundu maria magi no tukorwo tukiaririria no ndungiuga maundu ta maya ma irio tondu gutire hindi kungigikinya gutwike ati mukenya ndaririaga Goko gatheti ino ni rarĩtie na mutumia witagwo Virginia Waithira uyu endagia serious gonia ya mbembe riu ni ciringi 4,500 na Waithira aroiga kurehe mbembe kuma mwena wa Kitale giki ni kiundu kigite goro gonia ya mboco nayo riu ni ciringi 8,000 maya nimo maundu maria maratuma nginya family ciage nginya irio cia kuria hwaini gatheti ino iracokera hungurera thi nginya kuria mwena wa Kakamega marakorire bado bei ya irio iri iguru muno no he undu ungi wa bata maronire guko Kakamega kuratwika thoko ndinari na andu aingi irari na andu na ici uririkane ni thoko cia wendia wa waru nyanya itunguru na mboga indo iria andu mariaga kuonania andu matirathiaga thoko ni tondu ni maramenya ona mathi thoko gutire kindu mangihota gukorwo makigurira no gwikorwo aya ni andu maikarite oro mucii matare na kindu gia kuria we kuigwa thoko ya kwendia irio andu ni maraga guthie tondu ni maramenya gutire kindu mekuhota kugura ni bei gukorwo iri iguru giki ni kindu kiratuonia namba ya Kenya na family irathi na bena guthinikana na beno ni kinyite handu ha kugegania muhuri wa biashara wigu kwaroiga mbere gutwara indo thoko marahuthagira ciringi 40 no riu aroiga ati gutwara indo thoko marahuthira ciringi 50 nao nikio mongereire bei ya kindu giothe ndoya waru gukwiriro imaga ciringi 600 riu ni makiria ma ciringi 800 ni kuri andu marehaga matunda kuma Uganda muno ta matunda ma mananathi bei ya mananathi kuria bũrũri wa Uganda kuratwika yo bei ndicenjetie no kiria gicenjetie ni garama ya kurehe mananathi macio kuma Uganda kumaigiria guko bũrũri-inĩ wa Kenya na nikio maundu maya mothe macokete kugia goro gatheti ino ni racokire guthie Jubilee market kireti ya nyanya kiria kiroimaga ciringi 7,500 marakorire kireti kiu kiroima ciringi 15,000 ikonia ria mucere ria kilo 50 bererere ciringi 3,500 no gatheti ino igithie irakorire ikonia riu rirendio ciringi 9,500 kuga riu gakonia kau ka kilo 50 ka mucere kongereirwo na ciringi 3,000 tugithie na mbere na ndeto ici ciĩgiĩ bei ĩno ya maguta na ngwamba gũtithia hanini gicoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wothe nĩ ndoiga nĩguo ũrikĩirio na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ndatithia nĩgetha
Na riu mweroreri na muthikiriria ona muturire ugithia na mbere na kurituha nyambe njoe kamweke gaka gukugeithia na gukwamukira guku ni gwakura ni mwihoko wakwa ati ni urari na weekend njega o wega na withayo o haria hothe ungikorwo uri. Karibu sana guku tukurehagira maria mari thiini wa Magathiti kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Kwa kodo ura subscribe koroge subscribe thiini wa channel ono nigetha hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. Reke tu tucoke kuria Magathiti-ini na uririkane ndukahonduke mitambo ni tondu nigukorwo gikumenyithia uria kuria mwena wa Ngeretha mubira urakorirwo ugithakwo. Koguo twambe tucokererie kuria Magathiti-ini no ni ngucoka baadaye. Karibu sana tugithathaura Magathiti. Aya gacokereria nigetha tuthi na bena kumurika maria me ngatheti-ini no ririkane ndeto ici ciĩgiĩ gĩthĩna gĩkĩ kĩnene kĩa bei ya maguta. Mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa mena bei tofauti, no kũrĩa bei icacĩire nĩ bũrũri wa Kenya. No kũratuĩka bei ici ironeka itiringaine tondũ mĩgũrĩre ya maguta nĩ ĩtiganĩte. Ũririkane bũrũri wa Kenya twĩragwo atĩ tũgũraga na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa G2G. Bũrũri wa Uganda mathogora matiũkaga kwanĩrwo nĩ thirikari, mathogora mendaga gũtwarithio nĩ ũrĩa biacara ĩhana kana ũrĩa thoko ĩhana. No Kenya, Tanzania, Rwanda guko guothe mathogora makoragwo merĩgĩrĩte nĩ thirikari. Nĩkĩo Uganda bei ĩrĩ thĩ gũkĩra mabũrũri maya mangĩ mothe ma East Africa. Uganda bũrũri ũtarĩ gĩcũa kĩaguo nĩ bũrũri ũgeragĩria maguta ma mabũrũri marĩa mangĩ maita maingĩ mageragia bũrũri-inĩ wa Kenya. No magakinya kũrĩa Kampala makendia dithero ciringi 197 dithero gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkendio ciringi 240 na igũrũ na igĩrĩ. Fetro Uganda nĩ ciringi 219 fetro Uganda ni ciringi 200, no guku bũrũri-inĩ wa Kenya ni ciringi 214. Ona Tanzania ona tukiugaga onao me mũtaratara wa regulation nĩ roneka ĩna raithi gũkĩra bũrũri wa Kenya tondũ dithero ni ciringi 212 na vetro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ni ciringi 206. Koguo gũkoneka gũtirĩ kũndũ maguta mena goro East Africa gũkĩra bũrũri wa Kenya, na hii bũrũri ũngĩ onaguo maguta maroneka mena goro nĩ bũrũri wa Rwanda. Diesel Kenya ĩna goro na ciringi 45 gũkĩra Uganda, nayo fetro ĩna goro na ciringi 31. Tanzania mahuthagira mũtaratara wa ũgũri wa maguta ũhana ta ũrĩa Kenya yahũthagĩra hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta ũrĩa wĩtagwo wa open tender system. No kũrĩa Tanzania mũtaratara ũyũ mawĩtaga wa BPS. Rwanda maguta no magĩkorwo mena goro tondũ ona matirĩ gĩcũa kĩao, ona magerageria maguta ma bũrũri wa Tanzania. No kĩriga gĩkĩ gĩothe gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ mabũrũri marĩa mangĩ ta bũrũri wa Uganda nĩ mekũgeria maguta gũkũ na mageria maguta gũkũ makinyie maguta nginya Kampala marĩhĩte ngarama ĩyo yothe ya ũkui wa maguta macoke mathiĩ me Uganda medie maguta ona raithi gũkĩra bũrũri wa Kenya. Nĩ rĩa mbere biũ bei ya dithero kũhĩtũka bei ya vetro na kũratuĩka rĩu ũngĩringithania bei ya dithero na bei ya vetro, dithero ĩrĩ igũrũ na ciringi 26. Na haha niho thĩna ũkĩrĩire tondũ dithero nĩyo ĩtwarithagia na mbere economy ya bũrũri wa Kenya. Tũkĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ bei ya vetro tũthiĩ maũndũ mangĩ. Tani ya makiri ma makadamia nĩ kũbutha marabutha nĩ ũndũ wa kwaga thoko, na maraga thoko tondũ kambuni nene cia ũgũri wa makadamia nĩ ciahingire. Thaa ici ũguo arĩmi a makadamia gĩcigo kĩa Mount Kenya, Eastern na ũndũ ũmwe na Rift Valley kũratuĩka marendia makadamia na bei ya gũthaithanĩra. Kũratuĩka kiro ũngĩrĩho ciringi 30. We wĩna mũnyaka mũno maramaneana oro ũguo nĩgetha mamaeherere tondũ makadamia nĩ kũbutha marabutha. Kiro mbere raimaga ciringi 100 no marendio raithi. Kambuni iria ciagũraga makadamia kambuni icio nĩ ciahingire. Ngĩũka no ngũthi na mbere na gũkwĩra ũhoro wa bengi ya NCBA ĩna ithugu Gideon Moi nĩ oigĩte nĩ egũgĩkorwo akĩhithũrania na ĩrĩa andũ maũndũ marĩa mathire na mbere mĩario-inĩ merĩga gũkorwo nayo na President William Ruto, na akoiga maũndũ nĩ maritũ, na aroiga maũndũ maya maritũ nĩ maũndũ mahutĩtie rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga Gideon nĩ kũhenio ahenirio na agĩcoka gũikio nja thutha wake kweyeheria ũhũranĩri-inĩ wa gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩ mwena wa Baringo. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o hĩndĩ ĩrĩa nĩ rũkũre thingĩra-inĩ wa iregi magĩcoka kũgĩa na mĩario na President William Ruto. Na thutha President akiuga nĩwe werĩte Gideon atige kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũseneta. No andũ aingĩ nĩ moigaga nĩ akunĩkirwo. No mũno ona Gideon nĩ eyeheretie na agacoka agakira tondũ nĩ akeherire kũhũrana gĩtĩ gĩa seneta na agacoka agakira. Andũ hakuhĩ mũno na President Taos Kasudi na MP wa Mogotio wĩtagwo Ruben Kiborek nĩ makoretwo makiuga family ya Moi no ciaca ĩhũraga family no ndĩrĩ yateithia andũ a Baringo. Ngwĩciria nĩkĩo Gideon nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria kuga nĩ egũka na nĩ ekũhithũrĩria andũ maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno
Ya The Standard no ririkane guoka thabuni kambuni nyingi ciaragia ohoro wa guthira no shidi cream bar soap ne thabuni ngurani uyu ne thabuni rutaga kihuyu wega nduratinda ugitanduka nguo ihinda iraya thirikari nginya riu niregete kwaria ohoro wa jeshi ya Jubaland iria thiete na mbere na kwigangarira bũrũri-inĩ wa Kenya muingi wa gicigo giki no makaya mena maroiga nginya ugitiri ni uhagukite na bado abithaa thirikari no gukira makirite andu a Madera he hindi marari na mirurungano makiuga jeshi no ng'eni ibati gukorwo ekeherio no ona moigete oguo gutire wabithaa wa thirikari urageria kwaria no gukira makirite andu ani maroiga uria maundu mathiete na mbere na guthuka no na makiuga oguo abithaa thirikari no gukira makirite jeshi ya Jubaland ne akire kambi handu hetagwo Omajiro kure mwena wa Madera East na guko ne kundu guthukite muno nginyagia ikiro cia ugitiri ni ikoretwo ikihaguka andu hindi no marari na mirurungano kurakoretwo kworagwo andu atandatu handu hetagwo Arabia oho jeshi no ya Jubaland ni kuratwika ni ambiriirie kunyita atumia kehinya gicigo giki andu ni kio makaite magakaira thirikari no makaira thirikari maundu maya mothe magaikorwo ni makirire riu andu gicigo giki ni makinyite handu makoiga ni mekuoya matharaita o enyewe mathie muhorane na jeshi no ya Jubaland na maroiga ni mekugeria gwiteithia tondu no guthinika marathinika na thirikari yao ni regete kumateithia ngerekia gatheti ino ya The Standard o kaundu kangi gego kunyoha nini Finance Bill ya 2026 nireketie kurugurio na haha a Kenya ni maroneka ni megutungio ruo rweru Finance Bill ndorenda kwaramia kiondo kia urogoti wa magoti no na kuri oguo ni roneka ni yuire ruo tondu magoti ni megwikorwo makiongererwo marihi magutuma mbeca na thimu marihi maya mato gukorwo makiongererwo oho bill no kuratwika ni ongerere igoti ria excise duty nginyagia gikiro gia 25% hari thimu ciothe oguo thimu ni gukorwo ikigia goro uyu ti undu munini tondu wa Kenya aingi na muno ametagwo Gen Z matire na smartphone no ririkane aya ni andu makoretwo makiandika wira wa guthondeka content makihuthira tuthimu kugo giki no githina kiroka guthinekania o andu makiria he indo ingi gukorwo ikigia goro na indo ici gukorwo ikigia goro ni undu wa gucenjerio status ya VAT kuma zero rated nginyagia iria itagwo tax exempt one kuga athondeki indo ici matingicoka gucokerio VAT na tondu matinacokerio VAT ni kuga indo ici ciothe ni ikugia goro kindu kimwe gicenjerio status ya VAT haha ni material cia guthondeka irio cia mahiu kuga irio cia ng'ombe irio cia ngũkũ irio cia ngũrwe ciothe ni ikugia goro irio ciothe ciagia goro ni kuga wiharirie wega tondu bei ya iria bei ya matumbi ona bei ya nyama ona ni tanyitwo gukorwo igithie iguru dawa no ikugia goro tondu nacio indo cia guthondeka dawa ni ciehereirio riedi wa VAT ikerwo riu ni tax exempt oguo na VAT ya input hari indo cia guthondeka dawa ndingicokeka na ni kuga bei ya dawa nayo ni guikorwo ikiambatira oho na njohi ni guikorwo igithie iguru indo ta thwiti ni iguthie iguru material ciothe cia miako maundu macio ni meguthie iguru maundu macio mothe ni maundu maratarerio ne gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation thirikari ya Amerika riu ni yambiritie guthirikiria mikana mieru kana tobe tukinyie hau maundu macio mothe me gatheti ni mathani ma kararia na riu mweroreri na muthikiriria ucio niguo muthia wa maremu mathiini wa magatheti muthenya wa umuthi na ucio auma muthuri Tigatonyo Bogwemen wa kuria studio cia Kameme kayuka mwingi guturehera magatheti ta uria megukoragwo mahana muthenya wa umuthi karibu sana guku ni gwakurana na asante sana nundu wa gutucagura na gututambura tuko ikumenyithia maremu magatheti ni muthenya wa umuthi kugikorwo ndura subscribe korwo kya kamweke gaka gukorwo subscribe nigetha hindi yo yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio reke turuge kuria mwena wa iharo-ini tuone ni mariko marakoragwo magithii na mbere kuria muthenya wa Friday kana muthenya wa ira Manchester United irakorwo igithaka na Nottingham Forest na migutha bao 3-2 Brentford irakorwo ikima draw ya bao 2-2 na Crystal Palace Everton na Sunderland iragutha Everton bao 3-1 nayo Leeds iragutha Brighton bao 1 kifogo nayo Wolves na Fulham rauma draw ya bao 1-1 Newcastle irakorwo ikigutha West Ham bao 3-1 na riu hotiri undu tangaja West Ham yahota gukorwo igithie kuria mwena wa relegation na guo muthenya wa umuthi kwina mabira igukorwo igithakwo kuria Arsenal igukorwo ikinyita ugeni Burnley Bournemouth igukorwo ikinyita ugeni Manchester City ririkana Manchester City muthenya wa Saturday na makorwo magithaka na Chelsea thiini wa kihitahitano kia FA Finals kuria Manchester City yakorwo ikigutha Chelsea bao 1-0 yafungirwo ni Antonio Semenyo akiheo assist ni mundu gwitwo Haaland nayo Chelsea igakorwo
nyita ogeni Tottenham muthenya wa rucio tweterere tukorwo tukiona uria ligi igakorwo ihana muthenya ucio no mbere yo ri reke twambe turore uria ikaire ndagika-ini ta ino uguo kuria Arsenal no ithiete na mbere na gutongoria na point 79 igacokwo ni Manchester City ina point 77 now Manchester United igoka namba 3 ina point 68 Aston Villa ina namba 4 riu ina point 62 igatiga Liverpool na kido point ta 3 uguo kuria timu riu stigetie game week o imwe tu no results ici igaikara wega thutha wa muthenya wa rucio niguo mibira yothe igakorwo irikite ya game week 37 kungi kwina news cia Chelsea nikoretwo ikiandikithia captain team manager mweru uria ni Xabi Alonso uria wakoretwo akiuma kuria mwena wa Real Madrid na akoretwo agithakithia timu ta Bayern Leverkusen kuria akoretwo akimateithia gushinda me unbeaten thini wa season ya 2024 na Manchester United igakorwo ikiandikithia Michael Carrick ta manager wao mweru uguo niguo kuhana kuria iharo-ini guku ni gwakũrana o ringi gakuririkania ukorwo ugisubscribe nigetha hindi yo yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura tukumenyithia maria mauma gatheti-ini muthenya wa umuthi. Reke riu tugacemania muthenya wa rucio o haha mathaa o ta maya guku ni gwakũrana. Asante sana na kwaheri kwa sasa.